Mwiroreri ni njitagwo Joy Janet. Mwiroreri ni njitagwo Joy Janet. This is DJ Enox, the certified mixmaster, crafting soundscapes, dropping bangers. Taking the Caribbean hits to another level. Enox, the certified mixmaster, crafting soundscapes, dropping bangers. Never come, yeah, yeah, no kidding.
certified mixmaster, crafting soundscapes, dropping bangers. Semanĩtie naingĩ na makamoria kana no ende kuona igũkĩra rĩngĩ na thĩna ũyũ wakwa igũikara rĩngĩ na ũnja ũyũ wakwa gũthiĩ nginya harĩa Jesũ araonanĩria ona korwo nĩ gũkirĩta batarĩkire gũthiĩ nginya harĩa Jesũ araonanĩria ona korwo nĩ gũkirĩta batarĩkire soka musia daigana kwahora tiganya siarawe todo nione todo amwanya naomi kenyiterera kinya kega irathimo ine wando ikimekite makaondoka magatiga njĩra ya itheremero rĩao macoketio thutha nĩ mĩario ya andũ a thĩ naguo wothe wa thĩ no kamenyithĩria igũkĩra rĩngĩ na thĩna ũyũ wakwa igũikara rĩngĩ na ũnja ũyũ wakwa gũthiĩ nginya harĩa Jesũ araonanĩria ona korwo nĩ gũkirĩta batarĩkire gũthiĩ nginya harĩa Jesũ araonanĩria ona korwo nĩ gũkirĩta batarĩkire wakĩogethira waga gũkira ũgĩtũma kona rĩngĩ igũkĩra rĩngĩ na thĩna ũyũ wakwa igũikara rĩngĩ na ũnja ũyũ wakwa gũthiĩ nginya harĩa Jesũ araonanĩria ona korwo nĩ gũkirĩta batarĩkire gũthiĩ nginya harĩa Jesũ araonanĩria ona korwo nĩ gũkirĩta batarĩkire sokalia, hende ciothe
soundscapes dropping bangers.
DJ Enox, the certified mixmaster.